Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto nĩ ciakorwo ikiuma igoti-inĩ, ndeto ciĩgiĩ Mũiteka wa Irimũ, na angĩkorwo ndũmũĩ nĩ gospel artist wa nyĩmbo cia rũthiomi rwa Gĩkũyũ, tũmwĩtaga Mũiteka wa Irimũ ũrĩa ũrĩ na cira igoti-inĩ, cira ũramũkuruhania na kũnyita kĩa hinya twana twĩrĩ, kamwe nĩ kairĩtu na karĩa kangĩ nĩ kahĩĩ, na igoti nĩ rĩakorwo rĩkĩmũrekereria Tuesday ĩno ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa March 2024. Mũite agũcokaga igoti-inĩ cira wake ũkũgwetagwo mũthenya wa ũmũthĩ kuona nĩ ahoete igoti rĩmũrekererie na bail, no hĩndĩ ĩyo cira ũcio ũkĩaga gũkorwo gũciara matunda marĩa endaga ma kũrekererio na bail, na koguo ũkũgwetagwo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo agũcokete igoti-inĩ. At the time igoti nĩ rĩakoretwo rĩkĩrega biũ biũ kũmũhe bail nĩ ũndũ wa security either yake or ya victims. Fast forward to mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa Mũitĩka wa Irimũ agũcokaga igoti-inĩ cira wake ũkĩgwetwo, nĩ akorwo akĩrekererio na cash bail ya ciringi 50,000, igoti rĩgĩathana akorwo akĩrekererio. Mũitĩka wa Irimũ etetera mbere ya jaji nĩguo arekererio na bũndi. Nĩ atarĩria jaji arĩ na maithori na wĩnyihia mũingĩ mũno ũrĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũgũkorwo affected wona athiĩ na mbere gũikio thĩinĩ, kuona conditions cia njera ĩrĩa arakĩhingĩirwo. Nĩ akorirwo akĩrehe riboti igoti-inĩ akiuga nĩ njũru mũno na nĩ igũkorwo ikĩ affect ũgima wake wa mwĩrĩ wona aga kũheo bail mũthenya wa ũmũthĩ, akiuga atĩ kũrĩa nĩ marahihinyanaga mũno na koguo kuona nĩ arĩ nginyagia thĩna wa maitho ũgakorwo ũkĩ affect ũgima wake wa mwĩrĩ. Arĩ na ũnyihia mũingĩ na ruo rũingĩ mũno na maithori maingĩ, nĩ agĩkorirwo agĩthaitha jaji mũno akorwo akĩmũrekereria na bail, ũndũ jaji akorirwo agĩtĩkĩra na agĩkorwo agĩathana atĩ Mũitaka wa Irimũ akĩrekererio na cash bail, na nĩ agĩkorirwo akĩrekererio na gwatuĩka atĩ akinyage ceceni ya borithi rita rĩmwe o harĩ wiki 2. Noguo nĩguo cira wa Mũiteka wa Irimũ wakorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa arekererio nĩ igoti na cash bail ya ciringi 50,000. Tũgũkinyia ndeto icio hau, tũtigũcitenderithia makĩria. Thiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ, na angĩkorwo nĩ ũrerorera na ndũ subscribe ĩte, take this time subscribe nĩguo ka make sure atĩ tũratwarana hamwe na tũgakũria nyũmba ĩno ya Kikuyu Community News. Tũcemanie in our next video.